destiny kwirira ni kwa akisia kumenya ndirekirie ndiroya kitukia Mungu gaiti kwirana utobene ndegera kumbe koridoine uyigire kwa Ngai waje kuria we mwana wake. Hiyo ndio destiny. Oh my God. Right? Our Father is the owner of silver and gold. No ni uriaga thina. Zoguo ni mutongu no uriaga street ni. Jire okori ndo uriaga street ni. Kumba hauko kwatho kunegetha uguo kuosta muthamaki ukereta muthamaki. No ikinya. Hau ni mukaigoma aruaga na nikio ukuona thiini wa kanitha kwina andu ahonoku ni mathiomaga no mariona cioho mohetwo thiini wa kanitha matirahika thiini wa kanitha kwina premature death thiini wa kanitha na mundu ucio ni muhonoku no kindu kimwe tu agiririo kwirira nigetha mamenye ni na Ngai amenye source yake kwera kumenya destiny ni kumenya source ya ira ciaku mwana kiu nikio komarwa na kitari wakati kimwiri giki ndari ndafata na kimwiri giki ona no akihe ngari no akihe nyumba no akihe kila kitu kiroreka no the mind soul kumenya na Ngai hau arugamaga tondu ukihe ngari gikahande gikanyunaga gikakona thina wa kugura ona gitigakona thina wa gukire ndo kunywa kendo gitigacererwo kikinya okai agegethero kimuhikira au mukire na mama gitigacererwo nyumba gikaheo kuregirira gati giregirira mama gitigaletha thina no kwirira nigetha kigenda wikire Jesus haria Ngai enda gukorwo ri nyumba gathikira karia gwakire au ni hokomarura mamurage mwanake uyu warura destiny yake rukarurenda gake gothe karakuonia mundu ni mundu murage iki ni gitoga wajita uyu ni billionaire uyu ni muhiki tondu ni arahota kumatha ni arahota kugutha thimu na gathia kendia ni arahota gukorwo ni urehokero sana akendia agathondeka au kwenderie agatakia chikiria agathondeka ciende na gĩkĩra na wapi umenya atiriri mwanake uyu na bebe nayo ti andu aingi mangĩgutha thimu mahonoke maita maya ti andu aingi mangĩtwara cang'aa ona ni anacoka gĩkuũ wewe kuja kuniua hii kuja uniue hapo kama sitakuua nitakuduka ni kweke agatinio magũrũ marĩa mathiaga destiny oh God Edona. Ogo ana kere marara tori. Madiete kuyari. They are not thieves. They are not criminals. Ni destiny ya daibati. Nigeenda asamania na destiny kila. Akihaira roundabout ni to roundabout. Dirike daga heka ndahi anagaruka no. Rwa safari ile ndio magaha KCC. Riu hari mundu mweta wa Bijon Wonder Nacho. Akirumia safari gari yake Bijon Wonder Nacho. Bijon. Yani ke Holland na ke Netherlands na kuuli. Beda Bijon. Uito tumesema Bijon, no ne Bijon. Kasaje na kuuli. Leo kuma KCC siku mara au siku kama city hall na uo kana siku mara kana president kuge siku ikuruka siku ndio about ile hali nigenda shumire mu hali yes yo biyoni kao kile agetinya hapo pale parliament akihora yuta akiyapata na farafara ya siasa ndio mwenye ashoka na leo akiyapata na farafara eno kulikana na mafaro mile tuduradi dikumi skakitika tukanini destiny yako yule agikuruka welisirasi agikora farafara eno yako ikira country bus agikora city stadium ndio hali ya raisire ni yule farafara ya city stadium akimihura na bauti akigaruka na nigenda shoke nigenda okewe ha agikora jam cia kanisa dola cia kukuru cia kule agigashoka haha ni nake moi arekereirie ngari cigana ngari ta 15 riu akiambia thabari yake hatekwambia thabari already emuvote tondu ahengeciothe karaunda bauti nuthu ya raunda bauti tondu athiũrũrũkire raunda bauti yothe
okire hana na seria house okire ogo agecio kugo kuota kana udapao niko kate destiny yake na kumani na hau ategire ali na balance todo akorire jamu ya moigire ida igima na ndangioire kali kire kuko kira ni baba todo mathaa mane safari kali guthiaga nĩ ithire ciothe koguo cigũcukuraga after 3 minutes after 3 minutes na ngari ciothe nĩ kũhingĩrĩrio ũguo kuma na jamu rĩrĩa cirekereirio jamu no ĩnyitanĩre ũngĩcagĩrwo haha roundabout haha karoundabout-inĩ gaka rĩ nĩguo nyina haha karoundabout-inĩ kĩrĩa gĩatũmire athiĩ agekete athiĩ nĩgetha magĩtĩre na nyina nĩkĩ nĩ gacohi mũrata agĩthiĩ akĩmũkundiria gacohi nĩgetha oke agĩtanie na nyina nake nĩekĩrĩtwo marakara make kimathiĩ na ndũgacoka gũkũ na kamba ũmenya atĩ nake ngo makĩmwĩra atĩrĩrĩ no nomeretwo nĩ tondũ rĩrĩ nĩ andũ aigana matahingũragĩrwo na rũciũ makaroka agaikara hau hau nja na akaja kũrĩrĩra hau nginya nyina akaigua tha no ũyũ ngo makĩmwĩra nomeretwo kwanyu tũthiĩ tigana karĩ wewe akaumagara nake akiumagara gũtũma karoundabout karĩkũ arĩkia kũhĩngĩcio nĩ karoundabout ka mũciĩ atũmirwo kĩroundabout-inĩ gĩa bũrũri hau nĩho mecirĩirie gwaka kĩnyũmba hau Busia nĩguo nĩndĩranyita rũgano rũrũ hau nĩho ecirĩirie gwaka nyũmba tondũ nĩ ngatũ yanyu no aratindĩkwo nĩenja kuonia atĩrĩrĩ you can live without your mother no menya auma mũciĩ kwao atarĩ kĩrathimo nĩairigũrĩrwo rĩu ngũma amunya rĩu wee tondũ aranyagitha nĩ investor mũndũ wagĩrĩirwo gwaka manyũmba gũkũ kandi nĩagĩrĩirwo kuona manyũmba mabura nĩkĩaraka magotoni the original mind is still nĩaramiona no nĩnjĩkĩrĩke oh Jesus original mind yake ĩho no nĩnjĩkĩrĩke kĩbi agĩgacoka rĩu agĩcoka rĩ tondũ nĩ mami ũcio gwetera atũmi agĩũka akĩhe rũgano rwa gĩmwĩra ũmwĩre akĩiria ũcio ndagũkũ ngĩmwĩra nĩ ndagũtũma na authority yakwa gũkũ ĩgĩ kĩtia ũcio ndagũka mũndũ wa Ngai ngĩmwĩra mũtumia ũyũ mũrata wakwa mũrata wakwa ngĩmwĩra mũtumia ũyũ nĩkũtanyeheria ũgũrũki na ngoma ciaku na ndiwĩire mwanake ũcio nĩ ndĩramwenda agĩthiĩ waca atire okire nginya Mathare akĩamba gĩũka rĩa mbere tondũ ena mentality ũcio ndakĩo gĩũka rĩa mbere ngĩmwĩra rĩu tũgĩkorĩ ndamwĩte nĩngũka Sunday rĩu mwene no wambĩtirie ũkĩ oka gwĩkĩirwo kũringana na rĩakwa rĩrĩa ndekĩrĩte ingĩmwĩra kongo mau wethiĩ gĩkũkarũ rũciũ akĩrega gũthiĩ ino ndarĩ na kĩrĩa gĩtemaga na merĩ gakĩgũthũka akĩgũra kona ĩmwe gĩthiĩ kĩnyua ndawa kamwe amuona wega hakuĩciria kũgũragĩra pizza ala kuona nĩ ũyũ ũkĩgũthũkĩria maica makwa rĩu nĩguonaga akiuga atĩrĩrĩ kũndagĩthiĩ wonyonie kũrĩa ũikaraga ngĩigua ningĩ nĩaracocwo hau nginya nĩ andũ ngĩnyonanie ngĩmenya kwĩna hĩndĩ kũrarĩ na bara gũkũ Mathare andũ a njohi na andũ a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ Kosovo kũndũ njũĩ twathiaga kũnyuĩra ndawa ngĩmenya kũu mwanake wa kũu nĩanyitirwo nĩ ma DCI ngĩmenya kũu nĩ kũgũtwara gate nĩ hinge ũburũdi rĩu ndathiĩ tũgĩkora gate nĩ hinge ngĩmũthirũkia na thutha ngĩmwĩra rĩu nona ũcio wĩna cabi akoragwo Isiri rĩu ndakĩamenya ngĩũka thaa cigana njikaraga gũkũ no rĩu ngĩtuĩka ndĩmũkore thĩinĩ ikũrũgĩra handũ harĩkũ kũrũgĩra haha nyingĩre thĩinĩ ngĩmwĩra rĩu no tũcoke
Unaona protein hige. Unaenda zabita gikuo. Igito gisoka. Mwana kiosio. Ni mobaro ya githekira mukuru twakinya protein kurikaraga no ni kuhinge. Mukuru akiuga tutihirie. Gimwe yedi gothie nĩgoka rũciũ. Akĩrera na akĩrera gũthiĩ. Ĩrĩa gũtukire ĩrĩa atuga atĩ ndũge kumagania. Ithe tũranyuaga gũthiĩ tũrathiĩ. Yona ũyũ akaenda kuuma gũkũ. Nĩguo rĩu ndathiĩ tũrĩko tũkĩmwĩra tũgĩthiĩ. No gũthiĩ rĩu twagĩthire tũgĩũka. Gĩkinya Ngagĩmi. Ithamba nĩguo ndarehirwo na gũkũ kwĩ mweri wa gatandatũ. Ndoka na gũkũ. Ũguo rĩu ndokire ngĩtĩkĩra Mwathani. Nĩwagũkire gũthũkia destiny ya mwanake ũyũ. Nĩwagũcokia destiny. Ũguo atumia kwenda wĩra. Anake na mwana wa Ngai atumia nĩ mũgũcokia. Mwĩna wĩra wa gũcokia mwana ũyũ. Tondũ inyuĩ mwamũtheririe na maũndũ marĩa mwekire gwĩkĩra. Wamoka. Mweri wa gatatũ ũguo ndahonokire. Ndahonoka ona andũ aingĩ nĩmambia kũrigwo ũrĩa tondũ ndawa ĩyo ũngĩmĩtiga oro rĩmwe ũhoragwo karo nginya gatego. Ũhoragwo karo gatema. Kũrĩa nenda. Nĩũmire rĩtwa nĩ hĩndĩ wahonoka. Na ndwaharirwo. Na nĩwathigire. Nĩwendaga kũigua kaũndũ ũngĩgũtokete. Aca, ingĩigua ndingĩmĩenda. Oh God. Thank you mũno, Mũrĩithi. Nĩ Mũrĩithi. Na kuma hau mũrĩithie sawa. Gwĩ sawa rĩ? Ĩzoro. Gĩkorwo nginya andũ aingĩ megũtiga mathiaga kũheo ndawa kũrĩa Mathari Hospital kana haha Ngara, Kanjũ. Makaheo ndawa ĩyo ĩtagwo Methadone. Atĩ nĩagũtũma mũndũ atige kũnyua ndawa. Mwanake ũyũ ti ũrĩa ndonire Sadi. Ũrĩa twamũrĩire indo haha. Tũramũkomborere nyũmba, tũramũgũrĩra kila kitu. Yaani wewe ndio unaelekea kuliona. Kama mtu akatekero. Wewe kwa tena. Ujigwa David muno. Nagĩigua ngenete tondũ tigana kanyamũ ga kũrĩa peke yake. Rĩu menye kũringana rĩrĩa ndakorwo ngiga ndigana nginya irio mbere niĩ. Kĩndũ gĩa mbere nĩgucia ndawa. Irio nĩciũkaga baadaye. No ndege kũrĩa tondũ nĩgucia ndawa. Ere unaipata. Rĩu no Kanya kwa kũrĩa. Gakũrĩa. Na ngehurũkĩrwo. Ũkĩrorera maũndũ pole pole. Rĩu nĩ kwĩroragĩra. Andũ nĩndarĩ marĩ kũu andũ maingĩrĩte kwanja. Ũngĩthiĩ kũruta Mathare ũguo wĩrorere kwanja rika. Kuma mĩaka 14 nginya mĩaka 25. Airĩtu na anake. Wakagina mũndũ e form 2, mũndũ e standard 8. No ndawa rika rĩu inini rĩothe. No kũnyua ndawa peke yake. Na mũndũ nĩkĩanjĩrĩria Methadone. Ũthiĩ ũtukanie Methadone atĩ ũranyua nĩgetha ũtige kũnyua ndawa. Ũmĩnyuaga rũcinĩ peke yake ũgathiĩ ũkaheo katoni. Ũcoke ningĩ ũigue bado ndũnaigua ya gũcanjamũka.
ugathirikio kongerera dawa kana kongerera njohi kuru gucacachua gucacachua ni kaga ikuguragite ni ndo ukanyia methadone na ukanyia kindu ta njira Gwetagwo gũtũ. Gucacachua gutukania Kutomoshania. Tondu uranyua withdraw methadone ni ya withdraw ucoke wongerere harĩa ha withdraw no Yona ndio mire ni ndivini ndio mitigirio ro. Thank you Jesus. Thank you. Ruko. Another mic, please. Lete hapa. Uko nayo. Tatoe comment yako. Bwana ni awoso. Amen. Mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo ena thĩna na twambĩrĩria rĩu nĩ thikũ yaku na nĩ spiritual. Na ndĩ na anake ndĩratikĩra kĩa my brother ena depression na ndĩ na my nephew wa my sister ndigĩire gĩkanini agĩpass. No ciana ici cia kamwana nĩ ikoretwo na thĩna na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mwana wa kahĩĩ tondũ ona mahinda marĩa arĩkia cukuru na athiĩ arĩkia cukuru nĩaga wĩra nĩ aikara desperate maingĩraga ikundi-inĩ ici cia ũtaani na ũgakora nĩathire ũguo nĩambĩrĩirie mandawa na nĩorĩra. Maita maingĩ ona area gwitũ nĩ kũragwo makoretwo makĩũragwo ciana nyingĩ mũno na ngaigua ndĩ na mũrigo ũcio na I thank God nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai na ndungata ciake nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro ũcio na nĩ njũĩ kwĩna mũbango Ngai enaguo nĩgetha mwana wa kahĩĩ ahote gũteithĩka. To kũmahoera aciari hena ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka zaidi ya kũmahoera na Ngai angĩtũteithia tũkorwo twĩna organization ya gũbanga ũrĩa tũngĩmathondekera mawĩra ma kũrutaga marĩkia cukuru makoragwo mena ũndũ wa kũma-keep busy na kũmanyita. Ona aciari tũtige kũmaikia na kũu tũkorwo tũkĩmacokereria mũciĩ tondũ ta rĩu my brother etagwo Mũkai na by bahati mbaya nĩarigirwo nĩ ngari na akĩtinio kũgũrũ kũmwe akoragwo akĩhũthĩra artificial na andũ othe nĩ manogirio nĩ we ona korwo rĩngĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa nĩ makuire rĩu nĩ niĩ ngoragwo tarĩ niĩ mũciari wao no ũgakora kwĩna andũ no uncles nĩ manogirio nĩ Mũngai but ndirĩ ndaigua kũnoga nĩ ngũraga nguo na ngathi agetha mũndũ akamũcenjia nguo na iria nacio ngacina na cia kũgũrĩka ikahũrwo no nĩ njiguaga ndĩ na ũndũ wa continue na persist gũthiĩ na mbere na ona ehaka gĩko ona akorwo ahana atĩa ngamũgũrĩra irio kahũna na ngahoya Ngai andeithie tondũ nĩ Ngai ngoretwo akĩndeithia. So to kũmahoera tu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ na nĩ ndĩra follow up nĩ ndĩrona Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmũteithia tũkĩhoyagĩra arĩa angĩ mahana ũguo tondũ nĩ aingĩ mũno. So nĩ ngoretwo ndĩ na mũrigo ũcio na ngauga atĩrĩrĩ mwana wa kairĩtu rĩ no athiĩ na kũu ahũre nguo Mwathani agocwo no mwana wa kahĩĩ rĩ no athire mjengo na rĩngĩ mjengo gũtirĩ nĩ ũraga. Koguo twĩna wĩra na to wĩra wa kũhoya tu na tuoe hatua ya gwĩka ũndũ nĩgetha ciana ici citeithĩke tondũ nĩ kũhuka marahuka. Rĩu rĩrĩa methirwo nĩ ndigai maoragwo rĩ tũtirĩ na future generation. Mwathani agocwo. Asante sana. Mũhũrĩre ikaroge. Briefly tumenye contribution tũgĩka the way forward. Mwanake ũyũ kũringana na rũgano rũu aheana nĩ ndona nĩ mũrathime nĩ hakiri ũguo ingiuga na mwana wa kahĩĩ nĩ ahũranĩtwo nake mũno no ningĩ nĩ tũkũhoya Ngai noguo
Apostle Dora Reka Okibe Ngai nĩ kũmũrathima nĩ gũthiĩ na mbere gũtungata. Niĩ ndĩna anake atatũ, my brothers. They are not married. Na morire njohi-inĩ. Ũguo no nyende mũno ũrĩa mangĩteithĩka. Thank you very much. Yes, ma'am. Ndĩna mwana wa kahĩĩ ona niĩ ndaigua ndahinyĩrĩrĩka mũno, no wakwa ndagĩkinyĩte hau. No nĩ ndona mwana wa kahĩĩ ndabatiĩ kũrutwo nyũmba kiugo kĩu gwakorwo twatũmĩra. Tondũ nyina nĩwe watemire itemi rĩa kũruta mwana ũcio nyũmba. Rĩu ndĩ ta haha ndĩ ta mũciari ndaigua ndingĩruta mwana ũcio wakwa nyũmba ona angĩkorwo na mahĩtia marĩkũ. Nĩ ma nĩarĩkĩtie thukuru na gũtirĩ mawĩra. Na gũtarĩ mawĩra-rĩ, ũngĩra mwana ũcio umaga haha nĩ ndigũkwenda gũgũthiĩ na ũgethe wĩra taũni arĩa angĩ nĩ kũmũruta wa mũruta nja. Tondũ gũtirĩ mawĩra. Ũbatiĩ kũmũcokia na nyũmba ũmwĩre atĩ Ngai no egũka tondũ nĩ ũthomete wĩra no ũkuoneka. Korwo mwanake ũyũ nyina ndateithĩte time ya kũmũruta nja-rĩ, ndangĩagethire kũgera maũndũ macio mothe tondũ ũyũ nĩ hakiri theri. Nĩ investor mũgima. Tondũ nginya kũria kũu-rĩ, gwĩciria kũgutha thimũ ti kaũndũ karaihu. Tondũ no athiĩ aguthe thimũ mũcemanie na mũthigari na amũgũthĩre thigathi. Na kũmũgũtha thigathi na mahĩtia tondũ nĩ mũici. Watho wa mũciĩ ti gũkĩũragwo. Koguo-rĩ tũiga atĩrĩrĩ, tũcokie ciana ici na nyũmba na tugerie ũrĩa tũgwĩka na topic ĩyo yaku Apostle nĩ yagucĩrĩria na ngoro nĩ ũmwe. Thank you. Pigeni makofi. Yes. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ nĩ akwenda ona ithe. Iga microphone yako inakana. Mwana wa kahĩĩ nĩ akwenda. Mwana wa kahĩĩ nĩ akwenda ona ithe akoragwo arĩ ho. To mũtumia ndarĩ hĩndĩ angĩoka mwana wa kahĩĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũkwenda ona athuri anyu rĩu inyuĩ mwĩna athuri nao mũmaingĩrie haha haro-inĩ ĩno. No haro tũtingĩmĩhota tũrĩ atumia. Tũkũmĩhota tũrĩ ithuothe nginya ithe mwana arũga gũkũ mũciĩ. No rĩu maithe maingĩ nĩ mathire mbaa. Maithe maingĩ nĩ mathire mũrũrũ. Mwana ũyũ nĩkĩ aratigĩrwo mũtumia. Na rĩrĩa atigĩrwo nyina-rĩ, to we wiki kwĩna ciana ingĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Koguo kĩrĩa tũkwenda mbara ĩno, inyuĩ mũgĩũka mĩcemanio ĩno, gĩthiai gũka na athuri anyu. O mũndũ wĩna mũthuri, mũtumia mũnini wĩna mũthuri, gĩthiai kũringĩrĩria mũthuri ũyũ aingĩre nĩgetha mũciĩ ũyũ ũrũgame. Mũhorere kanone. Nĩkwenda tũigue mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe aya niaru ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ hatũranĩirwo na mwĩhoko witũ tũrĩge ndegera yũrĩ haha. Harĩ ũngĩ haha. Mwathani agocwo. Haleluya. Ndaigua ndamaka. Wa mbere njuge nĩ ũndũ wakwa. Na ciana ciakwa ndĩna ciana ithatũ. Na wa mbere wakwa ndĩrĩ kĩmwana kĩmwe. No karĩ kanini mũndũ ũrĩa wamũrutire nja nĩ baba wao. Ithuĩ twaikaraga city kũndũ haha Mũndũ. Mwana ũcio tũtiarĩ na TV. Athiĩ kwĩrorera TV. Baba wao akaingĩra nake mwana ndacokete. Mwana ũcio akora baba wao nĩaingĩrire. Handũ ha baba wao amũhũre amũcokere nyũmba, amũingataga akahinga mũrango. Akauga gũkũ gũtirĩ arũme. Akauga gũtirĩ arũme atĩ nĩaingĩrire kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũroka. Mwana ũcio rĩu akauma. Niĩ ndaumaga ngathiĩ kũmwetha na kũu kioski-inĩ ũtukũ. Kamũkora ekĩrĩte ikonia aingĩrĩte kioski-inĩ kĩa mboga. Ngathiĩ na kĩbiriti ngĩhũraga ngĩmwetaga ngamũrehe. Kambĩrĩirie gũthiĩ Buruburu acemania na ciana ingĩ. Buruburu magathĩ athiĩ cukuru. Mwana ũcio ndangĩhota kũinũka. Mwana wakwa orire nĩ ũndũ wa baba wao. No ũndũ ũrĩa mamakĩrio nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ kau athire agĩcemania nake nao maingatĩtwo nĩ baba wao. Na angĩ maguo ao maranyua. Mwana ũcio ainũka akora nyũmba gũtirĩ mwana. Ndĩrenda kuuga mwana wakwa ona ũmũthĩ atũũraga haha Marigiti. Thiaga ngarĩrĩra hau.
ndamukora na nĩguo arĩ mũũgĩ. Mwana ũcio aingĩraga ndĩrakwĩra form 1 ona ndathomire kamwĩra mbere akĩrega cukuru agĩthiĩ kĩrũgũ gĩa cukuru etwo kũu ahaicereire ngari ĩgĩũka kĩgeranio ka agoka na mbere na ndĩraikĩra nginya ũmũthĩ. Mwana ũcio athomire athiĩ gwĩka kĩgeranio na ndathomete tondũ arĩ na sponsor. Ndamwetha nginya kũu Rongo agoka aingĩra rĩu ũrĩa mugĩte ngari ndĩramwĩra na ndanathoma eka kĩgeranio akahĩtũka. Rĩu nĩekwĩra mũndũ ũrĩa wamũingatire mũciĩ nĩ baba wao. Rĩu njuge atĩ niĩ ndĩramũcokanĩrĩrie no baba ũyũ mũingata nginya ũmũthĩ ndĩrenda kuuga mwana ũcio he nyũmba ndamwakĩire baba wao amũmũmũrire akĩndia akiuga gũkũ ona akeyakire na mwana ũrĩa ũrerwo form 2 agwaka nyũmba kwao akũgũra kĩ no ũbatiĩ kũmũcokanĩrĩria ona wathuri ona ũmena maũndũ tondũ nĩma niende gũcokanĩrĩria mwana wakwa no nemwo tondũ mũthuri nĩweke ũguo. Nake ũcio ũngĩ nake nĩ mwana wa sister yakwa. Mami wao makwĩrĩire kĩbunja makĩhinya nĩ maguta oka gwakwa tondũ ciana icio nĩ cia sister yakwa magĩũka marĩtwana na kamwana kamwe ngĩmoya ngĩmatwara cukuru. Ciana icio nĩ ciathomire na makĩona sponsor manathomagĩra na gũkũ Kiambu. Mwana ũcio arĩkire ndarĩ na cũcũ wao nĩakuire ndarĩ na ũngĩ moka gwakwa o mũthuri ũrĩa augire gũkũ gwakwa mũkamũgaya igai. Ciana icio nacio mwana ũcio arĩ mũthomu athomeire wĩra wa gwaka. Mwana ũcio manyitanire na Dave nĩ anko na aunti nĩ anko. Rĩu mwana wakwa etagwo nĩ ũcio ũngĩ anko marĩ haha marigiti. Mwana ũcio agĩthiĩ kũrorera ũguo gũthima nyũmba athomeire wĩra wa gwako no tondũ nĩaheirwo rũtha rũke kwao oka gwakwa kĩaga bani baba wao akĩmengeta. Rĩu mwana ũcio ningĩ ũrĩa wamũgucirie nĩ mama wao magĩũka haha marigiti. Rĩu ndarũthirie Ngai kũmateithia atĩa nĩateithĩka nĩ mami marire nĩ kũngũmaiga makome ngũmateithie ti ũndũ ũngĩ. Ũũ nĩaramenya gũthoma nĩ gũthoma nĩaramenya no mũndũ wamwĩretirie nake ũũ nĩathomete ena maratathi kwanza ũcio ndĩmũrĩrire athiĩ Gatara kameng'ana athiĩ gathome nĩgetha ahote gũteithia ciana ciao. Ararigirwo nĩate gwĩka kenje kũnyua ndawa ona passport yake tũire kũrĩa Syria. Rĩu nĩũkarora kona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa kĩhumo kĩa nyũmba yakwa nĩ mũthuri wakwa ona ngĩhoyaga Ngai nĩngũrerwo tondũ nĩwe kĩongo na nĩ ndĩ ngingo. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩgũthama ngoma ikabidi ũraigĩrĩrie mũthuri ũcio ũmwendete. Ngai amũrathime. Asante. Patie ndugu. This side. Nogama ni guru. Ule? Okay. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo rĩngĩ. Amen. Niĩ ngĩcoka na harĩa thutha Ashikilie. rĩrĩa tũrarera kĩguo rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo tũramũreraga agukaya wanyu nĩmetaga mũrwe makamwĩra mwana wa kahĩĩ ataragwo nĩ kĩĩ nĩ athuri. Rĩu gũtirĩ ũguo gũtirĩ. Niĩ ndĩ mũtumia ona ndarĩria mwanake ũrĩa nĩ egũndora na akarora kĩiga gĩakwa akora ta ndĩramũhĩtithia njĩra. Haya tũcoke tume hau nĩ kũrĩ mĩrango ĩkoragwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ĩno nĩ ithe mũkũrũ, ĩno nĩ nyina mũkũrũ, ĩno nĩ cũwe, ĩno nĩ gukawe na mĩario ĩyo niĩ ndĩ mũtumia ndingĩhingia. Ĩkũhingia ũũ nĩ mũthuri. O ithuothe athuri na atumia rĩ gũtirĩ andũ matarĩ na mehia. Tondũ mũthuri nĩathire akĩnyiĩra mũciĩ. Mwana ũyũ wa kahĩĩ mĩario ĩrĩa ĩkenagio ya athuri nĩ mũkĩaria. Na niĩ ndĩ mũtumia nĩndamũtigĩire ciana cia airĩtu. Mũthuri ũyũ megũtwara nja airĩtu arĩa ndematara kũmũtara gwake
nĩ agatua atumia ake. Mehia macio rĩ marĩ kũ? Marĩ nyũmba citũ. Rĩu gũtirĩ mwena mwega niĩ hakwa ngĩona, tondũ rĩ mũtumia nĩ ndathiĩ atigĩra mũthuri ciana cia airĩtu. Rĩu no mũhaka mũthuri agĩrĩkie ũrĩa kwendana na ciana. Haya, nake mũthuri nĩ athiĩra ciana cia igĩrĩ. Ciana ici cia igĩrĩ kũrĩ ũndũ ingĩka icoke kwĩ nyina. Nĩguo rĩu rĩ kĩhonia Ngai no arehire. Thank you. Thank you. Mũhũrĩre makofi. Tũgĩe na athuri rĩmũharĩrie, tũgĩe na mũthuri ũmwe kana erĩ after mũtumia ũcio. Mũthuri. Shika microphone kidogo. Ngai hinya. Ndararire tondũ he mahoya hoire na nĩ hoete maita maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩno gũka ũtũmĩko gwa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩndaigire ndingĩokire hĩndĩ ĩno ĩngĩ kũrokagwo nĩ ũndũ wa mwana wĩ hau wa ithe akuire, ngĩtigĩrwo. Ndatigĩrwo mwana ũcio ewa Nazareth, ndamũkuaga ngamũtwara Nazareth. O kũu Nazareth ĩyo nĩhonekire reke njoke hau nĩgetha njuge harĩa ndote, harĩa ngĩhoya hoire kĩroko na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndanyitirwo nĩ maũndũ marĩa wataranĩirie gũkũ we kijana wakwa mũnene ũyũ we tagwo Warũingĩ nĩguo. Rĩu ndanyitirwo nĩ tha na ngĩthiĩ ngĩra mwanake wakwa gwĩtwo Ngarugia. Niĩ mwana ũyũ tondũ nĩndathĩnĩkire mũno nĩwe, agĩakinyire hĩndĩ ya kũigua atĩ nĩndĩramũiha maithĩ. Rĩu rĩ ũndũ ũmwe ndĩ naguo rĩ, na mũthuri kũrĩa kwani ndĩ nake rĩ, niĩ ndĩtũgũcaria handũ tũmũtware mahoya. Nĩanjĩrire akĩnjĩra tũgĩthoga athomaga kong'ang'a kama citanana. Akĩnjĩra nĩngwĩka ũguo rĩ, mami ngoka menye ũrĩa tũkũmũkua tũmũtware, na no tũmũtwarire na nduthi. Rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ũrĩa ũgũtũkuithia nũ. Hĩndĩ wona hakinyĩrĩrwo tondũ ũcio ng'ang'a nĩegũthiĩ thabarĩ rĩ, reke twambe tũtige tweterere. Rĩu rĩ niĩ rĩ nĩndĩrahoya nĩhoire njũke gũkũ rute kawĩra kanini, Ngai arĩ mbere, tondũ nĩndĩronirio ngũthiĩ kũu kwa Warũingĩ, tondũ wa mĩario ĩrĩa ndaiguire angĩoya mwana nĩmorĩire ndawa-inĩ na makĩũrĩra bangi-inĩ. Ngagĩria kana no njarie kana no hutie nyone njĩra, tondũ rĩu nĩnginyire mũico wa mwana ũyũ. He karũgano ingĩkiuga kanini tondũ ndingĩhota gũithĩrania thaa ici. Mwana ũcio athomete nginya form 4 na hatirĩ ndamũthomithirie, athomithirio nĩ cũcũ wakwa ũngĩ warĩ na ciana ta arĩa rĩu manyitaga ciana. Rũirũ ndatigĩrwo nĩ ithe e mũnini mũno. Nyina akiuga akĩthiĩ kwendagia mathomi kũu ndarũmbũyania na mwana ũyũ. Haya mwana ũyũ nĩndonire mũigua tha. Ingĩra ofika haha he mũthuri ũrĩa na nĩmũtũru guoko nĩ Rũirũ. No mwarĩrĩrie mwana ũyũ aũthomithirie. Mwana ũcio ngĩnyihia mĩario athomithĩtio nginya form 4 na akinya athoma form 1 atwarĩtwo na gũkũ Naikuru, tondũ atĩ nĩkũrĩ gĩthomo kĩega, tondũ wa mathomo make marĩ ma mbere. Atwarwo agĩtuĩka nĩarahutahutia indo cia ciana iria ingĩ, na ngĩtwo nĩ ũcio agĩmũthĩra
Asa tũrĩ tũkĩaria na tũkĩiguithania na headmaster. Agĩthiĩ na mbere. Athiĩ na mbere, rwĩga rũu mathomire. Ainũka agĩũka rũu mathomithagio. Aerirwo augire wendere gũthomera kũu, agĩthomera kwa gũikara mũciĩ. Haya, niĩ rĩngĩtuĩka nĩngũthiĩ, egũka nginya mũciĩ. Tũkĩmũcarĩria thukuru, kũnyitaga. Ona twarire nake ndaigua tũrĩa ona nĩ. Rĩu mwanake ũcio ekũ? Mwanake ũcio ndĩ nake. Ekũ rĩu? Egũkũ Mathare. No mũndegere rũciũ? No ndarigwo rĩngĩra, tondũ ndĩmũtwaraga kũndũ guothe akorona, akandigaga mathibitarĩ. Na kũndũ aramĩa, akamĩa. Gĩikare thĩ, mũtungatĩri-inĩ kũmũbanga, nĩguo mamuone, mamũrehe gũkũ. Thank you. Strictly twarie ũhoro wa boy child, mwanake ũcio. Rũgama ũguo na tena igũrũ. Endelea hanini, ũnengero microphone. Reke ũcio ũrĩa ambĩarie, mũthuri ambĩarie ũcoke warie. Muriela imothe. No twĩre rĩtwa rĩaku na wĩna mĩaka ĩigana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakuo Macharia. Rĩrĩa ndakumirie mũno hĩndĩ ya maumagara kũrĩa guothe ndarĩ. Rĩtwa rĩa Fulgence ndacokire kũbatithio thutha. Nyumĩte Gitĩi. Ha mĩaka ndĩraigana na mbeca na kuuga kwenda kumĩra atĩrĩrĩ, harĩ kiugo kĩeragwo nĩ Mũgĩkũyũ na nĩkĩo twĩnakĩo rĩu ũmũthĩ. Kũrĩ maũndũ mahingira na manyũmba na ti ũndũ mĩtheko mũno ona twahũra rũhĩ ndeto-inĩ icio. Na makĩria ya mũno nĩ ũndũ wĩna matũũro na kũu thĩinĩ. Ngĩmenyaga mĩciĩ nĩ ndoro. Haha tũrĩ tũgũndũ twa mĩthemba ĩyo tũraria rĩu nĩ ta tũiyũire nyũmba ciothe. Ũguo ti mĩtheko. Rĩrĩa ingĩario na njĩra ĩngĩ ciĩrwo nĩ serious. Ndauga ũguo nĩ rĩrĩ, tũretha mũkuha wĩ mondo. Atuĩka kuuga ũguo nĩ mũkũmenya ũrĩa kũrerwo. Mũkuha wĩ mondo ũrethwo kũrĩa ũgũire, ũgethwo kũrĩa ũigagwo, ũgethwo nũũ wonete wagĩte. Tiraigua gũikia kara mwena ũrĩa mugage atĩ mwena ũrĩa nĩguo ũhoro ũthũkĩire. Ta rorai kĩara gĩakwa, nĩ mũrakĩona? Ta rorai ciara ingĩ cigana igorete ũũ. Nĩ atĩa mũraria? Niĩ ndiraigua ũrĩa mũraria. Nguga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrareraga andũ erĩ, ona makĩneagwo makĩamũranagio a nyũmba na hingira rĩ, na mũtikaigua ta ndaria ũguo. Niĩ ndiaconokaga ngĩgacoka gũtamũra mũndũ ũrĩa rĩu mũthuri. Nĩ aiguaga thoni. Akaya
kuye honi wegate como chotara de toichi kechia toreri hali chuku mwalimu aketa mwana mwanali owachimu oboliwi ewe okechemania na kana kahete tiere logacho okoro muture uri haga guikare kaeko hingole poli chianye koina totoke kugaitire na mole hivi na yoto hingole hivi yona mwana huu ndio kihoto ya kuo toro nguko hana ogera mwana mutibioria ni ale yanya okuruma toro ndo kuhona ni ndio kuwa kwao wali kuga ne kayo kumwathi wa mwana wako anane wale hage mutu ogo hetro da kubatirire nitwehereire responsibility citu olugamire na wigirire kuito niguo nenda gutwira ikare kiuna iruda gikemwa tuigue nake kiugo kia Ngai kirauga atia tucoke hari muthuri tugucoka hari we tuthi haha kiugo kia Ngai tuhe the Bible perspective. Asante sana kwa hiyo tukamete nigerie uhoro wa kura wa mwana wa Ngai wale na perspective ya kiugo kia Ngai kiambiriria na tukumiona na njira ya haria mundurume atigire gutuika mundurume Ngai ombete tondu Ngai omba mundurume amumbite akamuhe maundu matatu na haha no thina wambiririe na naitaruga mauma ni mariku bejuge bara ya mbere ya mundurume yambirio ni Saitani we mwene o haria munda wa Edeni tondu Ngai ombaga mundu ungiuka thi ena uthamaki amurepresent na uga Ngai ombite mundurume akamurehe thi ena uthamaki amurepresent na uthamaki uyu kana utawala uyu wari na maundu matatu maria arimo Saitani atigagirira mundu wothe ni arusi dominion iria mundurume ahetwo na ndio itagwo fatherhood nikio kindu kiria kirahuranwo nakio muno gute kindu gitagwo fatherhood kana ubaba wa gukora ukuite maundu matatu ukorwo ukuite muthinjiri that is priesthood ukorwo ukuite being a prophet kana unabii ugacoka ugakorwo ukuite uthamaki wara na Saitani ni amenyete hinya wa dominion na umurete ni kuga atia tondu ndio ari nayo matu-ini na riria acokire akirusa alicoka akiona mundu ungi ni arehwo guku thi na hayo authority undu uria wa mbere ekire ambire kuhitithania mundurume uyu na Ngai wake hari Adamu ahitithanirio na Ngai wake akieherera position iria ahetwo na uria turaria hori kuno no turiona ona mutumia uyu no wahuthikire nigetha eherio position yake kwa kwali hundikire gikao kingi no haria mundurume atereire position ya authority kuma o kiambiriria hau niho arucire everything Ngai ombite mundurume muthinjiri Ngai ombite mundurume munabii na Ngai ombite mundurume muthamaki mundurume munabii tungimwona thiini wa Biblia ni muthuri uria wakoragwo aiyurite kiugo kia Ngai uturaga kwa Ngai watwaraga ciana ciake mbere ya Ngai na waheaga ciana ciake kirira kia Ngai ucio nĩ mundurume wa Biblia mundurume uturite na Ngai mundurume uthikagiriria Ngai he kaundu heanaga na niguhutia nini nginya kundu Ngai augire gitumi kiria giatuma acagure Ibrahimu na auge ndari thiri akamuhitha akiuga ni tondu mundu ni ndiramenya kĩrĩa gĩkĩ gĩakwa nĩ kũruta ciana ciake koguo arume wenzangu thĩna witũ kana mbere yambĩrĩire na Saitani akiamba agĩtutunya ũthamaki atutunya ũthamaki
tugicoka tugite ukigogona agicoka tugite unabii ni mundurume uturaga na Ngai aranagiria na Ngai. Kari concept ya ndugu ici heka unjigwa na kuthini ria ndirona atumia ati nginya nio marehaga ciana ciao dedication nyumba-inĩ ya Ngai. Na mundurume wa Bibilia uria witwo ni Ngai ona thiini wa kirikaniro nio marehaga ciana ciao dedication magacoka magakua ihaki ria njino riria rigutuo ni muthinjiri nigetha madedicate ciana ciao nyumba ya Ngai. Ni mundurume ambire agitwo kundu twitaga an absentee father. Akiamba akieherio agite fatherhood agite authority agite dominion agite prison agite uthamaki. Riu uria utigarite it is a cell of the kind of man that God had created to be. Literally trying to from the biblical concept spiritually to disconnected. Na thina wothe wambirire kiroho-ini ndungiucobu na njira ingi no ucubire na kiroho-ini no ucokire kiambiriria harĩa thĩna waumire. Koguo mbara ya mũndũrũme it is merely spiritual from a biblical concept. Na ndawa ya mũndũrũme nginya thaa ici no gũcokia maũndũ macio matatũ tũcokerere Ngai witũ. Koguo nyuma ihinda nĩkĩamũria kiugo Musa arĩ gĩkĩritũ mũno thĩinĩ wa Deuteronomy 28:41. Akiuga rĩrĩa mũndũrũme afail atuĩka a failed father and absent father. He maũndũ mekĩkaga korwo tũmaraine tũngĩathoma. Akiuga atĩ na inyuĩ mũrĩciaraga ciana nacio cigatuo ngombo. Nĩkĩo ciothe citũ cigatuĩka ngombo cia njohi. Nĩ ũndũ very deep rĩu twaugire kũrikĩra ũthamaki nĩ kuuga atĩa, ũthĩnjĩri nĩ kuuga atĩa, na ũnabii nĩ kuuga atĩa. Thĩinĩ wa mũkũ ya Deuteronomy 28 mwari wa 41 ciugo ici Musa arigie nĩ masculine words ĩrĩ baba kũrĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, na inyuĩ nĩ mũgaciara ciana cia anake na airĩtu no itigatuĩka cianyu igakuo ithio nacio irĩ mĩgwate. Koguo thĩna wa mũndũrũme it is spiritual. Na nĩkĩo ũrakora ndĩkĩrĩria apostle, nĩkĩo ũrakora Saitani atũire ahũraga mũndũrũme from that day forward. Nĩkĩo ũrakora ona hĩndĩ ya Jesũ aciarwo tondũ nĩ kuoneka kamwana kangĩ karoka gũcokia ũthamaki akahũthĩra Herode twothe tũthigĩtũragwo nĩgetha kũrĩa ũroka gũcokĩrĩra wĩnani wanagwo. Hĩndĩ ya Musa ningĩ Ngai arehe mbegũ ĩngĩ ya priesthood nao nĩgetha ĩtuĩke a deliver. Saitani amenya nake Firaũni ahũthĩrwo kuuga tũhĩtwothe tũraciarwo tũkinyĩtie mĩaka ĩrĩ tũragwo. Ĩyo nĩ mbara ya Saitani ya kũhũra mũndũrũme. Ona maũndũ maya mothe marauma mũrĩmo in the name of gender equality na kĩnaki yothe nĩ mbara ya mũndũrũme ĩhithĩte. Thaa ici tũraria ũguo ũngĩthiĩ America tũthiĩ cira na gũtũmia kwa igoti-inĩ no mathĩna atĩ njĩkĩte all the courts are ruling in favor of man. Koguo mbara nĩ spiritual in the favor of woman. Na nĩho twerekeire arũme arĩa tũtigarĩte na mũrĩmo tũrĩa twatĩa endangered species. Anja itũ no gũcoka kĩgongona-inĩ tũcokerere Ngai. Thank you. Yes. Na twĩ haha nĩgetha tũcokererie mwana wa kahĩĩ tũmũcokerie authority yake. Na nĩ twathoma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mbara ya mwana wa kahĩĩ yambĩrĩirie kuma o kĩambĩrĩria. Rĩu hena kĩũria ngwenda gũtiga andũ aya magĩthiĩ. He kĩũria tũgĩtage na ciũria nyingĩ. Tũgwĩka atĩa Karanja? Tũgwĩka atĩa from the biblical concept? Watiga ũhoro ũcio. My sisters, tũgwĩka atĩa from the home concept kuma kũrĩa mũciĩ. Mwanake ũyũ ateirwo nĩ nyina no nyina nĩarehorire aramũcokia nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwanake ũyũ nĩ investor, nĩ mũigua meciria mena mwanake ũyũ nĩ meciria manene mũno. Tũcoke kũrĩ mũthuri ũyũ nake aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩtwagire kũhũra ciana tondũ tũtikũmahũra rĩu-rĩ tũgwĩka atĩa? Nginya kũhũra wa mũndũ ũkũrara thĩinĩ tondũ tũtiĩhũra rĩu tũgwĩka atĩa? Tũkũrora nakũ na tũgũthiĩ atĩa? Ciana citũ ndĩrathire harĩa Ng'ang'ata gũthika mũrata wakwa ararĩ hau ndĩrakora tũburi tuothe nĩ 30 years gũcoka naniĩ tũburi tuothe. Tondũ hau nĩho nĩtũrarĩ Mũrang'a na gũkũ Mũrang'a kũndũ ndĩrathiire ũguo wakora
ni miaka 25 miaka 30 no gakora kurana wale mathiko ine urakora mathiko 90% ya gura mukendo guthikana ni athuri na atumia akuru na ni muthuri urathiko ni mwanake ni mwana urathiko mwana wa mwanake niguo mwana ucio ni rithathi arakurirwo mwanake ucio arakuire ni njohi mwanake ucio arakuire ni murimu mwanake ucio arakuire ni kwaga gĩa kũrĩa ciana kaitiraruta wĩra ciraikara mũciĩ na remote atumia ao nĩo marathiĩ kũmathũkũmĩra ciana ke nĩ irathiĩ mũciĩ thaa ici cigakora mami ta ũyũ wĩ mũkũrũ cikamwĩra mami ndirĩ ndĩrarĩa amwĩra gũtirĩ gĩa kũrĩa akamwĩra ũrenda gũtirĩ gĩa kũrĩa ndũkĩndie akaruma nyina nĩgetha nake nyina arakare arekererie marakara ona kũrĩa Moro andũ arĩa marĩ active na andũ arĩa monekaga nĩo mangĩtuĩka generation ũkona ũrĩa mahinyĩrĩirio anake aingĩ marĩ o manini. Kĩu nĩ kĩũria tũgũgĩtwara tabarĩra ĩyo ĩngĩ nĩngũbatara tũgĩe na experts nĩngũbatara tũgĩe na ahunjia nĩngũbatara tũgĩe na andũ a thirikari nĩngũbatara tũgĩe na andũ a community nĩngũbatara tũgĩe na andũ mandagĩtarĩ tarĩu maigua mwanake ũyũ nĩarĩgweta ũhoro wa ndawa na ũrĩa thiaga nĩngũbatara tũkagĩa na andũ experts na andũ aingĩ tũgoka tũgĩe na kĩndũ tũkwarĩrĩria kĩgima tũmenye atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩ tondũ kĩrĩa tũkwanjia ũmũthĩ twakĩanjĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩkĩo na maũndũ makwa ngĩmekĩra kĩgongona-inĩ mũtikuona ta ndĩrahĩtia tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ ũhoti kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũgetheire atĩ nĩtũkuma ũkombo-inĩ rĩrĩa tũgũkaĩra Ngai tũmũgetheire. Kĩgongona nĩ kĩega mũno tondũ niĩ nĩnyagirĩkĩte bũrũri ũyũ thiĩte njĩra maita 52 hũrĩtwo rithathi 12 hetwo thumu maita 9 na wĩrĩgio kũmĩkwo o maita 2 Destiny ya mwana wa kahĩĩ ikienda kũhukio ndũgatuĩke kĩndũ mũthenya ũmũthĩ na ũmũthĩ ndĩ muoyo tondũ Ngai nĩanjiguĩrĩire tha ũmũthĩ ũyũ nĩndĩrahota kũrũgama mbere yanyu tondũ atumia aya amwanya nĩmwahoreire ngue ona athuri aya amwanya nĩmwahorete ngue he bishofu wĩthĩka mũrata wakwa etagwo rĩtwa nĩrĩora gũthiĩ manyitanĩire na mabishofu mangĩ mathĩka magĩthiĩ makĩgũra ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuũ magĩthondeka mbica yakwa makĩmĩkĩra ithandũkũ-inĩ rĩu magĩthiĩ magĩthika makiuga nĩmathika nĩ iroto cigana cithikĩtwo nĩ andũ aigana mathikĩtwo nĩ andũ metanĩtio na Ngai nĩ andũ metanĩtio na Ngai no nĩ aroma mathi gũkinya destiny-inĩ ciao tiga Ngai arĩ mwena wakwa nĩ andũ aigana mathikĩtwo nĩ Kate Jicho aigana mathikĩtwo niĩ ndakerirwo macini-inĩ ya gwitũ mahinya matũthi macini kĩrega kũrũrũma ngĩrwo no nĩ kũrĩ maitirwo kũrĩ makuire nĩ ndirikanaga rĩmwe ndĩ njera nĩ ndahotire gũthũkũma mbeca nyingĩ mũno na tũmessage tũrĩa mũtũmagĩrwo tũkerwo tũrarinyĩte tonjũru cia mũndũ ũkerwo hena mũrigo wĩ Mũmbatha nĩ gũka ũkĩte nĩ niĩ ndathondekire message ĩyo ndĩ njera nĩ ndathũkũmire mbeca na ngĩgũra mĩgũnda na ngĩaka nyũmba ĩkorwo hakiri icio nĩ ciaitirwo andũ arĩa me kũrĩa njera ũngĩona mwanake ũrahota gwĩkĩra mũndũ agĩkĩra na agĩkĩra mũndũ kĩngĩra na ndĩrĩ marũa na akaumĩra barabara mwanake ũcio nĩ njamba wathiĩ wakora mũthamaki mũborithi haha nja wa trafiki akĩoya mahaki mũthigari ũcio ti mũthigari nĩ mũbiacara nĩ misplaced agenda ũkĩoya mũbiacara ũkĩmũhe kĩraũni ũkĩoya mwene kĩraũni ũkĩmũtwara njera koguo nĩ twahota kũbanga na tũcokie bũrũri witũ ũrĩa kwagĩrĩire na mũruti wa wĩra aheo mũhunjia ahunjie makanika arute wĩra makanika ndagĩtarĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũrũngĩka tondũ nĩtũgũcoka boi-inĩ na nĩtũgwakia mwaki na kuma ũmũthĩ mwaki nĩ wakana Kiona mwana wa kahĩĩ
agithie o athiete na nä twaigua kå ringana na mandĩko mwana wa kahĩ arĩ mũthamaki, mwana wa kahĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai na mwana wa kahĩ arĩ mũnabii. Na tondũ wĩ haha mwana wa kahĩ tũrenda gũkũgarũra tondũ hau nĩho tũrĩgĩcana ti arĩ nĩtigwo nĩ mwana wa kahĩ nĩ mũthamaki, mwana wa kahĩ nĩ mũnabii, mwana wa kahĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai. na karaja wĩharĩrie next time turehere detail kuma kuri Bible nitugucoka turehe expert details niturera atumia aya matuhe details nigetha tukombine details icio twakie mwaki na tondu ni ndijui mwaki uria ndakiendu horaga ri kuhora no destiny ya mwana wa kahĩ atindĩkirwo nĩkĩ atangĩona ihinda rĩa kũhe mwana wake kĩrĩra, nĩkĩ atangĩona mwana ihinda rĩa kũhe mwana gũcokeria mwana ũyũ tondũ nake destiny yake nĩ yatindĩkirwo. Na nĩ ũndũ ũndũ ũguo thĩinĩ wa Friday tarĩki 15 Friday nĩ ĩkĩroka nĩ tũgakorwo na kesha ya Inooro TV ĩnyitanĩire na The Synagogue na tũgakorwo tũkĩhoya na tũgĩcokeria ngatho tũkĩambararia igongona nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩ. Twambĩrĩria thabarĩ ya kũmatha gũcaria na gũcokia arabu kũmũrehe kĩgongona-inĩ mwana wake wa kahĩ nĩgetha arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta. Nĩ tabarĩra yandĩkira Wandũra wa Rũingĩ na Kate Jijo official na tũramwendithĩria mĩaraho mĩega tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũgũka tũrute igongona rĩa mwana wa kahĩ nĩgetha tũmũcokererie mũkaro-inĩ. Thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragia tũgacoka gũcemania. Tabarĩra ĩno namba ciakwa cirĩ hau, director nĩ ekĩrĩte 0722239555 wagĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩũria no ũrie, na pia twĩna namba ya Kate Jijo o hau nĩ 0722278742. namba icio ciothe cirĩ hau nĩgetha ũrie kĩũria. Ingĩra mũtandao-inĩ wa Kate Jijo official no wandĩke comment hau nĩ tũgũgũcokeria, no ingĩre Wandũra nĩ ũkũandĩka comment nĩ ũgũtũkora hau, ona nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa Bethel Clouds TV na harĩ icio ciothe nĩ ndagũthaitha ũsubscribe na like na ũshare kwa Kate, ũshare kwa Wandũra, ũshare kwa Bethel, na nĩ tũreranĩire mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩshare maita maingĩ bothi kwa Kate na Bethel na kwa Wandũra nĩ tũrĩmũheaga ciringi 20,000 o mweri. Ũguo nĩ tũkĩũragia kĩũria kĩrĩ hau nderetio twarĩ nayo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka nderetio nĩ tũrĩũragia kĩũria na ũrĩa ũkũhota gũcokia nĩgetha tũmenye ũkũhota gũcokia nĩ tũkũmanagĩra kĩbaũ. Ningĩ nĩ tũkũrora ũceete andũ aigana, ũtũmĩire andũ aigana kĩrĩra kĩu nĩgetha tũcokie guoko. Kĩrĩa tũreka haha atĩ nĩ indo twĩnacio nĩ gũcokia guoko nĩ ũndũ wa gũtuĩkaga mũrata witũ. Na o mũthenya wa gatatũ no ũke gũkũ kanitha-inĩ ũkoragwo harĩ kahawa ĩtagwo Coffee Plaza ĩriganĩtie na Kahawa House na Coffee Plaza ĩhakĩtwo rangi wa green na yellow, alafu mũkĩra ũcio ũngĩ wa barabara ena stage ya Easy Coach nĩ thĩinĩ wa railway station. You are welcome Wednesday na o mũthenya nĩ tũrĩ na lunch hour, na mũthenya wa kiumia nĩ tũrĩ na service main service nĩcikoragwo cirĩ ithatũ. Mũthenya wa kiumia rũcinĩ nĩ tũrĩ service ya mbere, ya kerĩ na ya hwaĩ-inĩ ya ũrutani o ta ũyũ nĩ tũkoragwo nayo mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ andũ arĩa makoragwo maumĩte makanitha tofauti. Koguo nĩ ndagũcokeria ngatho oro rĩngĩ ona gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũnyitanĩra na ithuĩ andara aitũ. Nĩ thengiũ mũno na Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka part ya tabarĩra ĩno, ona nĩ ngwenda mũthenya ũcio ũngĩ mũgakorwo kuo. Karanja thengiũ Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũtungata waku, ona nĩ Madam Margaret Ngai akũrathime, ona mũrĩithi our investor. Great investor. Na mũndũ ũrĩa rekada ĩno tondũ nĩ ũmwe ũgũtuĩka for example ya mũndũ ũrĩa ũcokio kũrĩa kwagĩrĩire. Mũhoere ciana cianyu, mũhoere ciana citũ, ona ithuĩ mũtũhoere na Ngai amũrathime. O nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania nawe tabarĩra-inĩ ya thingira Wandũra wa Rũingĩ
na kiti jijo ofisio. Murari mungu. Nega shalom. Shalom.